Jesu okite kweheria marakara ma Ngai hari mundu nigetha kirumi kiria Ngai arumire mundu kigie na horohio kanona Jesu ni horohio ya kirumi kia maundu maria natural maria waciarirwo thiini wamo ukimakora guku ati guku no nginya urire no nginya uhute no nginya urware no nginya nona Jesu okirerire priv ya maundu macio mateso macio natural seal ya thirikari nirehutirio kuria ikoragwo traditionally na he gitumi kiria gitumaga ikorwo ikuna ne tukiaririria iratwarwo office ya munene wa bururi iru ya thirikari ri traditionally ikoragwo kana yagerire gukorwo office ine ya munene wa watho na gitumi ni giki siru yo ri neo evalidataga na legitimize biashara ciothe cia thirikari na documents ciothe iria cia bata cia thirikari ilegitimizeagwo ni siru yo iyo niyo ikiragwo na siru yo ri siru yo ni representation ya andu a Kenya siru yo iri na ginya an aspect of sovereignty in it. Yes. Ukiri mwega mwiroreri wa YouTube channel ya Muhea wa Maige, karibu sana thini wa mitambo ya Muhea wa Maige Media. Ngatho cia mwanya ndu wa guthii na mbere gututhikiriria gutwirorera gusubscribe gutukomentagira ona andu aria makoragwo moete moko na iguru makauga ino niyo channel iria turiroragira o muthenya. Ningwenda kumutea muno na ndimucokerie ngatho cia mwanya ni ndu wa guthii na mbere kutunyitirira ona kunyitirira tafarira citu ona kunyitirira kiheo giki Ngai aheire. Muthenya wa umuthi twi guku studio tuko na tafarira thaka o wega kumuthuri twikoragwo nake guku na tutieregaine ntumumisete muno makiria na tukire nake guku and I'm sure we will have a very good show. Nwega gurikania ati higo ciothe ona show yakwa na muthuri wetagwo na Hashon Maina na show ingi select few ukamenya ati show icio irugamirirwo ni kambuni ya wigithia ya Terrain Africa Properties Limited aria marakorirwo makindua their newest brand ambassador na nwara atakwa Mr. CEO Mr. Simon ni mumuonete ni muthuri tukoretwo tuthiitaga thabari nake nginya haria turakinyire Ngai arakinyaniria turatuika no turutithanie wira. Terrain Africa Properties Limited project ciao ciekuria mwena wa matu mwirori witu no kundu ta kuria Kiambu no kundu ta kuria Murang'a amune kundu kwina tiri wa red soil na gutira ihaniriirie no na Nairobi na Kiambu kana na Murang'a na kuraihu tondu kuma Thika guthie matu ni gathabari ka ndagika 40 ni kilomita just 60 kilometers or less than 60 toria twathire ni ndathire na kindu ndagika 35 minutes to ngitengera kidogo kule mwena wa matu ni kundu gukurite muno makiria ndirakwira ati ni gukurite undu itonete wikonera na screen ine yaku ni urona kwina ginya mahoteli manene muno makitwo kwina resorts kwina neighbors andu ni makite mugunda toyo thaici wa bustani oguo urona kana bishera kuonia ucio ni mugunda ginya thiti megerete thiini na ni kundu kwega we ungithie uigithie wake muci waku wa guikara ona no ugure weterere amutugaga the only asset that keeps on appreciating kana asset ithia na mbere ku appreciate o muthenya ni mugunda and you can never go wrong uge invest na gatiri. Terrain Africa Properties mena project cirorete o inyanya kuria mwena wa matu na ni wega ngwire project icio na mbecia cio na ngwire ati Terrain Africa Properties wagura gafroti ungigura tuna uthiaga ukongererwo kamwe wagura tuna ukongererwo kamwe nero nayo kambuni ile takorwo igwetia marihi ma fees cia gukorwo ugiprocesserwo title deed amu Mr. CEO ni akoragwo arorete andore the mekoda kwigithia na Terrain Africa Properties wega tuna projects ta Eden Gardens, Terrain Annex 1, Terrain Annex 2, Terrain Complex, Terrain Bustani, Barista Gardens, Miami Court 001 icio ciothe ciekuria mwena wa matu. Ici ciothe tiga project egwito ya Terrain Bustani iyo ni wero mashiringi 280 wagura kashi wagura na installment ukedio 350,000 kwina Miami Court iyo ni wero 350k na wagura na installment ukedio shiringi 380. Icio ingi ciothe Eden Gardens, Terrain Annex 1, Terrain Annex 2, Terrain Complex icio ingi ciothe urede yona shiringi 200,000 wagura kashi thogora mufashirire o wega
na wagura na installment ukendio ciringi 250 ungigithii ugure tu float tuna na ciringi 800 ukongererwo kamwe at 800,000. That is a quarter of an acre at 800,000 shillings. Hora thimu ya house screen ni yaku waranie na Mr. CEO Mr. Simon Mwangi muthuri tutite muthuri ukoretwo hi agitwaranite nani gathabari ndi muhe karugano gake kana turika interview nake tuko tukereriria hi gathabari ituri koretwo hana na ungiremwo ungakunyita Mr. CEO no hure na mbege ya 0794 iragera house screen ni yaku iyo ni yaku ria wabici na ni gukorwo ukinyitwo geni wega amu ni mendete ageni na muthenya wa umuthi tukire na okumwita atia tene Mr. Nahashon Maina. Yes. No na nitware nake matu nitwa nogokera kuu muno nitwa nogokera kuu na andu acio nega ni andu ega biu ugura urari horo wao ri oh yes ndi muira ati andu acio ni mari na legit business yes tondu biacara no ya migunda nayo ni aigireirwo ni aigireirwo ni maundu maingi no gutikiagaga imwe igongona so that is one of the few companies oh yes iria utangiconoka ni ti andu aingi makwiraga ati wacagura mugunda uke ona utarikitie uge onio title ati onio title niguo ndaiguire cieho ciuga title cieho ino thina yo site uthio confirm kana title na mbeo ni raingirana na beacons yes turugano tuingi riu kundu kuingi ukoraga title ile in the process na hau niho andu aingi matunyagirwo hau in the process especially company ndire na wihokeku yes oh yes karibu sana yes how have you been? Me have been good Ngai ni akoretwo emwega kuri nie ni ahete thayo agakinjiga kuma hindi atukirigaine niguo na ndire na uru kinguhe kanya wike proper introduction nundo wa mundu wacabani na show ino ria mbere exactly na ndari akuona ringi exactly mwiroreri wa channel ino ya muhia wa maingi ungikorwo ringi nduri wakorwo haha na nduri wanyona kana nduri wanjigua njitagwo Nahashon Maina uthu ni njui andu aingi ara matubuataga ni njui ne makiwe Nahashon Maina no gukiri mundu wake join umuthi turona show channel no iragikura nego no turakigia na andu angi ageni njitagwo Nahashon Maina na thengia maundu macio ukoretwo ukiona tukiaria guku matiganite ndi muini wa tene yes ni nyirite nyimbo nyingi no muthi muheo ni gwenda riri ni gwenda heskiza yakwa gwenda andu manjikirire heana skiza ni nyirite nyimbo nyingi muno umo matuko meho na ungikorwo ndurwaigua Nahashon Maina ni urwaigua muri muno nduto yu arwaru magomete makanegena muno igiao morite wodi makora iwe ngwenda onari na irema moko na maguru sidirikana ithima ni ndoge ithima cia thino ni ndoge na hero borugini nyimbo ciakwa ni nyingi kabaga theri koimete riko kwa ndu kiu ni kirathimo giakwa wa hero gibadu ciakwa ni nyingi hero borugini ira gwatiriri kanua karia iragwo haiya ikariu kanua karia koigaga anduri yes eke tutinda nawe hara ndira kumenya we andu njui wega muhia riu ri ngai akindeithitie riguo na umuthi ni ngwenda kumuhe skiza ngwenda mwikire nigetha ona ni mugakirugamaga na ni uria njikaga hihinya *811 *29 hash *811 *29 hash wigire na rugambi rwa thimu rwa rwimbo ru rwetagwo muri muno nduto yu arwaru magomete andu gomokai na muno yeni nani undu ucio ni ukoe ndemere mwitikire kunyitirira muthuri uyu ni atutwikagira kirathimo na inyu mwendaga kiria twaragiriria kila mundu ruthimu yake kagamba rugambi ru aria megukuhi aria mekuraihu oh yes dika diaspora ndungikira skiza no aria me Kenya no aria mari guku twikire na tuguko tutaithanetie riu ri kuma hindi atwirigaine nie ndire na uru andu a Ngai na thayo no muthi ni ndoka ningi nigetha tushie kiria Ngai ekirite thiini wakwa maundu-ini maria tukiaragiriria oh yes na ni njiona inyuĩ mutire na uru no ri ungikohi na tumaundu turitu arakigerera Ngai aromuiguira tha nego na kimwika maundu mega amen thank you riu ri kwina ndina request
kwira ndo marenda rugano rwaku ine ndironete he mundu ndo marenda rugano rwaku turi rurehe he muthenya nitugwetha riu rindi umuthi ni ino show umuthi ni show iria gitugwika ri Wednesday no ikaya Thursday show iria gitugwika ri tutimeke iria rugano ini tukameka muthenya wa pick a day. Monday can be good. Yes, next week Monday we are it on either that Monday or Wednesday. Inyothe mukoto mukigwa mwena mukenda kumenya muthuri na hasho ni unu kule umete tushemania ha Monday kana Wednesday nigo communicate ruri na hasho ni ri karibu sana tukiambiriria uria twambagia na tukona word of the day but before that no tukihoe nigetha tugikoo tugithie na njira njega ni uraigwa tabi na roho akuhoyo muthi kana nguragwo na guotha ciothe but I like kunengera that man to na kune man to yo yina ni tondu die tigagira kuhoya tondu ni njui gukihoya kwaria na Ngai ri gutiri undu mwega ta ucio nego tuhoye andu a Ngai Ngai mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Kristo ni twoka mbere yaku mahinda-ini ma mameraho tugutiite muno na twinyihitie muno Ngai ni tondu ni utwikite maundu mega gutumba gutuhe hinya gutuhe muoyo gutuhe ugima wa mwiri guturuta kuria mwathani tumire ona gutwakira giikaro giki mwathani Ngai ona gututhondekera chano eno Ngai ni maundu mamwe ma maria maingi utwikite twagirire gucokia ngatho ona future itu mwathani kuria tuthiete ni turetikia ni uratutwara kundu kwega tondu mandiko maku muigaga ate hindi ciothe twiciragia meciria mega na mathayo na magutuhe kirigiriro ni twamukira undu ucio mwathani na twakwambararia ni tondu waguo ona gwata bururi witu wetha mwathani iria ikuo ni turagucokeria ngatho ni turari na guku matura-ini na tukona ni kururu na ni guthaka muno ni uthakaritie bururi witu na undu wa gutuhe mbura ni twara kurira gocwo mwathani twarehe moritu maria mothe andu aku magikorwo menamo ni tondu we niwe utukuagira mirigo na we niwe utumaga tugie na uhoro wa kuhuruka na ugatuhe thayu Ngai wakwa ucoka kuoya mirigo ya andu aku na nigetha umahonokie na nigetha umahe thayu na nigetha umaige uria magirire guikara nigetha na magucokagirie ngatho twakuhoya tuhe show njega mwathani kiugo kiria gothe tukwaria mwathani twagitherithia mbere yaku na tutakiaritie reke gituike gia kuguna ngoro cia andu aku ona gutuma meciria mao mathererwo na magie na utheri na nigetha tuhote kunyiterera bururi witu uria twagiriire na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahoya twacokia ngatho amen karibu sana yes word of the day kwenda thomeha umuthiri reke nyambe njuge ndirenda twariririe uhoro wa riri the mystery of the three trees kana hitho ya miti itatu ndirenda twari uhoro wa miti itatu na hitho tondu ni hari na thiri nene muno ni hari thiri ona ni njui andu bahata kuigwa maundu matari maigua na no wega wa mbere anduri hindi ria mehirie Ngai ri undu ucio wekikiire muti-ini ni muti mahetwo watho iguru riaguo nona makirwo maundu maigana ona matikaneke megie muti na matunda no ni tondu wa infiltration ya shaitani ri andu makigwa mekone mekire magithie makiuna watho wa Ngai makihia muti ucio ni muti wa mbere akeri na nikwenda guthomera riri kiambiriria ithatu muhari wa gatandatu kiambiriria ithatu muhari wa gatandatu I think I'm not wrong gucia ni haritie horo wa haya mutumia agikiona uria muti ucio watarie wari muthakana agiciria uria matunda maguo mangikorwo mari mega makirio na akiona uria uri wa kwariririo na wa kuhigia mundu kwoguo agitua matunda maguo akiria na mangi akihe muthuriwe ona akiria na maitho mao makihingwo kama kimenya ati mari njaga magigitumania mathagu ma muti wa mukuyu makihumbira namo ndi muhari wa 8 ona ukinyia hau muti ni ngerekano kano iko ngerekano kana true story whether ni ngerekano kana ni true story ri reke tumewe uguo litera riri yo uguo yandikitwo tutiga complicate maundu riu ri
ucio ni muti uria wari gatagate wa mugunda wa Edeni na mugunda wa Edeni ri gutuikaga mundu ni kurehwo arehirwo kuo no ringi andu understanding yao ringi ni magaga kuelewa wega makona ta mundu ombeirwo ku ta mundu ombeirwo Edeni mundu ni kurehwo arehirwo amomba akimaiga akimaiga mugunda-ini wa Edeni na to ni kurehwo marehwo ri it was a kind of a kingdom nona tondu wari nginya na rugiri oigitwo ni maheirwo watho uria ungia mahotithirie guikara kundu kuriku na watho uria wari kuu wari umwe wari wa muti ucio na watho ucio ri wari wa kurora kana mundu no wathikire Ngai nona no riu ni makiremirwo ucio ni muti wa mbere ucio wa mbere riu muti uria ungikwenda twarie uhoro wa guo ri wa keri ri hari miti iri etatu ri ni muti uria Jesu ambeirwo muti wa kwambirwo muti uria Jesu ambeirwo tondu maundu maria mekikire hau uhoro-ini ucio wa kwamba kwa Jesu ri maundu maria mekikire hau mari na direct connection na maria mekikire muti-ini uria wa mbere ndikanona mari na direct connection na maundu riu macio maundu mo ndirenda twari ni ho ndwarite and then muti wa gatatu ri riu ucio na tutikwari uhoro waguo tondu uhoro waguo nduri urakinya no wiho nona uri ho naguo ni muti uria witagwo wa muoyo the tree of life yo ni miti igana mitina ni miti itatu riu ri Jesu abo muti-ini ri uria ambirwo ri maundu maria ekeirwo hau ri ni maundu significant muno no ria Adamu na Hawa mekire muti-ini uria ungi ona tondu Jesu ri Jesu okite ku redeem mundu niguo amurute mehia-ini amutherie nigetha mundu ri agie na access ya muti uria wa gatatu nona uguo kite gutharia muti wa keri Jesu okite gutharia maundu maria mekikire muti-ini uria wa mbere uria wa kuria mbere hari andu mehe tondu hau niho thina woingirire niho thina wo na hau niho irumi ciaingirire hau niho Ngai arakarire akiruma mundu na akiruma tiri na akiruma nginya nyoka nona nyoka yarumeirwo hau yarumeirwo hau na Ngai agikira nginya utho gatagate wa mundu na nginya nyamu yani maundu maingi muno moru mekikira ni tondu wa muti uriku ucio uria wa mbere riu ri Jesu ri athecereirwo micumari moko niguo thakame ikiuma guku moko-ini igaitika thakame iyo yaumire moko-ini ma Mwathani ri yari ya gutheria moko maria matuire itunda tondu ni guoko kwatamburukire maitho mona ri itunda ni riega ri nona ni guoko kwatamburukire gugitua itunda yes ndikanona guoko ni kwari kwa mbere guthaha physically nona maitho ri mathahire spiritual mathahire kiroho tondu ni kuona monire no guoko ri physically kwambire guthaha physically kwanyitire ndikanona nikuo kwanyitire na gukirehera kanua ndikanona kanua githaha gakeri uguo thakame iria yaumire haha moko-ini yari ya gutheria moko ma mundu ndikanona nigetha riri moko maku ni tondu wa thakame ya Jesu ri maumwo ni thahu makome matheru maumwo ni thahu wa uria ukoragwo na mundu mbere-ini ya Ngai wona wetikira Mwathani na wa mumbura uria kwiragwo ati aria makanjitikira na manyumbura nani ni ngamaumbura mbere ya ithe witu na mbere ya raika niguo nona wa mu accept ri kiria kiamba guthera ni moko maku makamba magathahuka your hands thahu ucio wa kuoya kindu ukanitio ndikanona ucio ni undu umwe ukanje riu ukanje thahu uria wa moko uria wa hare mbere akanja thahu uria wa moko haya Jesu ni athecirwo maguru ona akanjire uriku maguru ri
maguru ma mundu makoragwo makinyite tiri nona thakame iria imire maguru-ini igitata tiri-ini ri yari ya gutheria tiri ni tondu wa mundu gwake ni guku thi akiranga thi no ri akarangaga maguru make me matheru tiri mutheru ni kano titeri maguru make me matheru tondu ni mo moima thakame ya thahura tiri nona riu ya gikinya tiri wa Ngai ri ari kinyaga mutheru moko ni matheru na maguru ni matheru Dikadona nona renew ya mundu iria Jesu okite gwika tondu Jesu okite kuri new mundu na nikietagwo the new Adam dikadona nikietagwo Adam wa keri the second Adam Adam ni athahire maguru riu thakame ria yaumire kuria nyarire-ini athecwo na micumari ri yari ya gutheria tiri nigetha maguru ma Adamu ri magakinyaga kundu gutheru ndikanwanyita tondu tiri ni warumirwo ni undu wake ndikanona tume hau Jesu ri hindi no aratecwo ri ni igireirwo thumbe ya migua kiongo na migua ni ya muthecangaga muno nona akigirwo thumbe yo ri yari ya kumutesa tondu riu mathondekaga ati ni crown ni crown ni muthamaki wa Yahudi kumunyarara na kumunyenya blasphemy nona ni kumunyenya riu ni muthamaki wake migua yo ri ya representire migua ria ya merire thi tondu thi yarumwo ya merire migua komerire migua yes yuthome mandiko wega komerire migua gutiari migua mbere yo gutiari migua komerire migua ndikanona uguo migua yo ri thakame ria yaumire guku kiongo athecangwo ri yari ya gutuma mateso maria maumire thi yarumwo riu we ugie na reprieve ni tondu wake mateso maria thi yageire namo tondu thi yarumu ni ya respondire the curse of God riu thumbe yo yari ya kweheria undu ucio ni tondu wa gukorwo we ni umwitikitie na ni witikitie igongona riu arutire ni tondu wa kuri ni kuri maundu naturally utarionanaga namo kana utagirire kuonana namo mateso ma guku thi na ungionana namo ni kuri na irihia inene muno kuri na irihia inene muno no mbere utamui ogutecwo ni thi no kuwe uri omutece na kwage undu na Ngai atigwa ri Ngai ogitece no ruke na reprieve nona nikio miguo yo ya muthe aigireirwo kiongo ikimutheca ndikanona nona no maundu mara no marakanjwo no ito marathi makiheragio na oguo marehera no oguo marakara ma Ngai na mundu marathie meherete Jesu okite kweheria marakara ma Ngai hari mundu nigetha kirumi kiria Ngai arumire mundu kigie na horohio kanona Jesu ni horohio ya kirumi kia maundu maria natural maria waciarirwo thiini wamo ukimakora guku ati guku no nginya urire no nginya uhute no nginya urware no nginya nona Jesu okire rire reprieve ya maundu macio mateso macio natural maria mageire kuo riria mundu ehirie thi na kihia watho wa Ngai ndikanona haya he kindu kingi mandiko moigaga atiria Jesu ambirwo ri na uhoro wa kwambo kwa Jesu wi thiini wa Mark 15 okay no waretio in all the gospels but let us quote Mark Mark 15 mwari wa 21 guiko ikuruka hau now Jesu akiambwo ri ne rutirwo nguo na rutwo nguo ri gutuikaga thigari makigayana nguo icio maikirie miti makimigayana tondu nguo yari unique muno nona nguo yo ya Jesu yagayanirwo ni andu aya ri ya representaga ithe ndu athoma ati hindi ria marire itunda ri meyo nire menjaga nona riu Jesu ni arutwo nguo agitigwo njaga oguo tao nona akioya riu that shame iyo monire menayo ndikanona nguo yake akirutwo ikigayanwo ni thigari
shame ĩrĩa aya maiguire rĩrĩa marĩire itunda rĩ Jesus took it upon his kigererio akioya rĩu that shame tondũ nĩ ũra imagine andũ mũhĩa ta 3,000 me haha mbere makwĩroreire na nĩ warutwo nguo watigwo njaga wacoka wambwo ũikarĩte ũguo mbere ya can you fathom that shame it's so nini that act ya kũrutwo nguo roko nĩ agĩkĩrĩtwo kahaha that act ya kũrutwo nguo yarĩ ya gũkanja shame ĩrĩa ĩrĩa ya mbere nona nĩgetha rĩrĩ ndũkanatuĩkage ndũkanaconokage nona ndũkanaconokage nĩ gũkorwo atĩ wĩna mathĩna ndirĩ na gĩkĩ ndirĩ ndũkanaconokage akĩrĩha thogora ũcio he bore that shame in his body and paid for the price akĩonwo nĩ andũ eroreirwo enjaga ndikanona rĩu ũhoro ũrĩa wa njaga ĩrĩa maiguire rĩ tondũ nĩ Ngai wacokire kũmatumĩra nguo na rĩu haha rĩ Jesu kĩrĩa gĩatũma atigwo njaga rĩ akua nĩgetha mũgĩe na nguo ya kĩroho ya ũhonokio ndikanona nĩ nguo aramũgũrĩra ĩrĩa yatumirwo nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ nyamũ anyitirie agĩthĩnja akĩmathondekera nguo nĩgetha mahumbĩre shame yao nake mwana wake nĩoka aigua that shame nĩgetha amũgũrĩre nguo ya kĩroho mugie na nguo ya kĩroho ya kĩroho teo rĩu Ngai amatumĩire na harĩa rĩu mugie na nguo ya kĩroho nĩ ũracikanisha I'm getting it ciothe nĩ gũkancũ iracancũ iria irathi ikanjanĩte ũndũ wa kana nĩ twari ũhoro wa mĩigua nĩ twari ũhoro wa nguo nĩ twari ũhoro wa magũrũ na moko wa moko haya Jesu akua rĩ he mũthigari wokire na itimũ akĩmũtheca mbaru hakiuma thakame no menye mũndũ angĩkua thakame nĩ kũmatematagĩra mĩkiha-inĩ rĩu nĩ kũrigaga thakame kũrĩa yumire tondũ umire thakame na maĩ nĩ indo icio ciarĩ cia kĩ indo icio ciarĩ cia gũtheria mũtumia ũrĩkũ hawa tondũ awa arutirwo rũbaru-inĩ rwa Adamu na niwe warehe mehia thĩinĩ wa thĩ rĩu ndiranyita rĩu nĩ wora rĩu nĩ ndora Papadua awa arutirwo kũ ũtuĩka arutirwo rũbaru-inĩ in Genesis rwa Adamu no ũyũ nĩ the second Adam na kĩrĩa gĩatũma athecwo mũkuũ rĩ ndarĩ muoyo agĩthecwo athecwo nĩ atuĩkanire biũ arĩ mũkuũ akuĩte biũ nĩ akuĩte agĩthecwo rĩ mbaru rĩ agĩkaire aca thiĩ ũthome wega hau tiho ndirie Ngai ũndiganĩirie nĩkĩ aca ti hau Jesu athecirwo mũkuũ arĩ mũkuũ already agĩthecwo itimũ rĩa mbaru tũthiĩ mbere nao athecwo na nĩkĩo andũ mararigwo mũndũ mũkuũ rĩ angiuma maĩ atĩa na ume thakame ona athecwo mũkuũ tondũ Adamu arutirwo rũbaru etoro ambire gũkomio nĩ Ngai ndamenyire kana nĩ arutwo akĩrutwo rũbaru nona rũkĩũmbwo mũtumia mũtumia ũyũ nĩwe woka arehe thahu mũtumia ũyũ ũguo kĩrĩa kĩngĩtheria mũtumia ũyũ rĩ no kiumire o harĩa aumire mbaru-inĩ rĩu the second Adam nĩwe wathecwo harĩa mũtumia aumire auma maĩ na thakame nĩgetha kĩrĩa kĩaumire hau gĩtherio mũtumia athereirio hau mũtumia nake nĩ atherio mũtumia rĩu atheririo nĩ maĩ mau na thakame ĩyo yaumire mbaru nyoka nawe gũtherio tondũ yauma rĩ maĩ macio moima rĩ matatire magĩtatĩra nginya tĩri na nyama ici nĩ tĩri ũguo mũtumia kĩrĩa ũtheru ũcio rĩ wathirwo kĩhutia kĩrĩa kĩmũmbĩte tondũ rũbaru rwabomire mahĩndĩ ma mũtumia rĩ makorwo me ma mũndũ mũrũme nona tondũ nĩho gũtuĩkaga umire kanona na nĩkĩo arũme marĩ mbaru cia arũme itiganaine tutikorwo ciganaine itikorwo ciganaine gũtara ona nĩ ũrĩthiĩ ũrore skeleton ya mũndũ mũrũme wone itiganaine really wow nĩ harĩ handũ ndona gũtuĩkaga Ngai athingire na nyama hau ndacokire ihinda rĩngĩ athingire na nyama ikanona rĩu nĩ ndĩrenda wone kwambwo kwa Mwathani na njĩra ĩngĩ
tondu ringi turoraga tukona no kwambwo mwathani ambirwo no tutimenyaga the exact niki giekikaga hau Ngai akanjaga ni kumba ombaga mundu ringi na undu wa kwehutia kiria giathahirie mundu giothe nigetha Adamu uyu ri riu ambiririe guciara ciana ingi njeru stele na mathahu mari ati aria mari mwitikagia kuma hau they become new kudato mai hihi wana kugerio wara ukigura ngari kana ukaigwa ngano ta icio wanenderio ngari etakinyeire ikiro kana ukagwa moko-ini maturia nime riu humuka tondu kambuni ya Selimax Motors mari haha gukwaura murigo wa gwiciria niko ungigura ngari njega na ya gikiro ta kiria we wendaga. Selimax mena dealers mabũrũri-inĩ ta Japan, Dubai, Australia na Ngeretha kuria marutaga ngari ciao. Na oho ungienda gucenjia ngari yaku nimekaga trade-in ukaneo ngari iria urenda na thogora mubashirire oro wega. Macerere Mombasa Moi Avenue kana waranenia na CEO Mr. Isaac Irungu kwetukira namba ya thimu area ni 0703 913 841. Selimax Motors, the home of your dream car. Leure abokude tumaye muthuri yes ni uheaga uhoro rimwe ngahana ta ngureba Kenya bedirikanie tukareho dirikanie mwero ritu horo akondo kuria gwitagwo Ezekiel Rehabilitation Center kuria mwena wa Utawala na nigumutwara kuhinde mwena live video ino rehabilitation ya murata witu igwire na murigo by the way oguo mundu akigwe na murigo akona ciana citu ni nyuire njohi muno akiuga ni akumathondekera kundu marithia makahoreria meciria makarorwo magathia kuhoerwo magekwo deliverance mwana ucio muciari wewe hau akeinuka agakorwo ari kavite igana kuigana. Ezekiel memithingi-ini ya Kristiano ni kundu very serene ni kundu very secure warehe mwana waku kuria ari hanaga tari o muci amukuria ona environment ile thondeketwo kuria ni ya gutuma mundu ku environment by the mundu athiaga riu ni nona he faraite nda kugerania nona fara yothe gerete geto-ini ndigukinya kuu ri environment itumaga jigue roho wa thina na energy makiria so the environment ni affectaga muno nginya productivity exactly rukura rihabu ko mathondekirwo kiharo kwinyeki wega kwina co-curricular activities ta gym mufira ni mathakaga kuu ni kundu ungiingira uguo waingira turi nginyota ringi ni nyamu uraigwa wina that feeling ya restoration na kuheal magacoka riu magatwarirwo muhunjia akamahoera maundu mao magathi magirite uguo muciari ni wega urehe mwana waku kuria na uria kuremete ri tuhurire thimu yetu kumugira rucio acio ni uturenda muno acio maremete ciari toka twakugirira we muciari twakuheria stress no ho twakuheria stress ukamenya mwana waku ri emoko-ini mega handu uthie kumugira borithi narahil duwe borithi ndugikara wena peace of mind muciari uguo kaba kuria akahil nawe borithi ni kunuhika exactly na muciari ikara na peace of mind na kukura Ezekiel magithie na mbere kurigitwo hura thimu ya screen ni yaku ni jo warehe mwana waku ndukerira twathi na mbere kwaniana na Hashon Maina na netu henya mwiretu the mystery of the three trees you know what I like nigetha ndekiere muti ucio ngiri Jesu ekire maundu macio mothe nigetha andu aria makamwitikia ri maheo access to that tree nereko that tree muti wa muoyo tondu kiria giatumire aria maingatwo wari oku kiria giatumire maingatwo ri Ngai augire atiriri na andu aya wona maikaikara guku maya guikio ni ngoro mathie mari ningi matunda ma muti wa muoyo mature tene na te riu ugitwarwo mbere riu ugitwarwo mbere thiini wa ages ugitwarwo na kuria mbere riu nigetha Ngai ahote gucunga andu ake nona tondu riu ni ekite mathabu mathi akona ngamahonokeria haha ngamahonokeria aya ni akwa nona riu aya kiria gituma Jesu arihe thogora ucio ri nigetha aria magetikia kugerera tondu Jesu ni murango aria magetikira kugera murango-ini ucio ri ni makagia access tondu we niwe murango wa the new Eden makagia access ya muti wa muoyo riu nigetha maingira na niyo itagwo the new Jerusalem riu na muti ucio korwo ku gatagati maundu ma mothe menyagira ku mari Bible-ini itarugerekano ya muti
tukiambiriria ri Nita unaona ria boeka ta ingiboeka. tukiambiriria ndikunyitaga ni Nona ingiboeka. Ningiboeka akone kuri ibuku jo interesting. the Bible. Ni Bible. It is so interesting. Especially ugeme approach na mindset ya tiriri. This is real. This is true. And you want to learn. Tariu ni kuri andu ingi marathukia muno makauga maundu maya matiari kuo agakiki. Ndio acio nea. Ni andu aya riu maragwa. Kariuga. Aria oigua karo akiuga guku ate andu acio neo maragwa. Riu nio mokite na kanaratibu gaka gaka ate ici ni ngano na gutiari maundu ta macio. Tondu riu ni maronire the truth ni rakamire out. Ni moyo horo wa kirikano no ama. No tondu riu ni marona riu hawana access. Riu no nginya mathukie. Wow. Gerekano ni agenia muno. Ni ndiroi. No wega ni ndakimenya. Turare guku na karo ira by the way. Na ni akiheire ndeto we. Ni kio ni akona ndeto. Ni rutitwa cemania na karo wano. Karo ri ari no ni no turigicemania. Yeah, she's a nice lady. I like how she's enlightened. Yona ni makagio ni motivation ni oi maundu maingi. Ni enlightened to a point ri. Tondu makomo classify kana makamuhe names. But me always say listen. No, first of all listen to somebody. Listen kwanza. And take what wakire guteithia. Exactly. Kiukigutana process ri. Ugagitia. Nitari he kaundu kamwe gatumire ndiciri horo wake muno na ti horo wake tugukiaragia. No hindi mwekire show nake. Akiaria horo wa Ruto uhoro wa 13 ritwa riake rina demo 13 namba icio cio anga mweri 13 agakwaria akihitithio kwari tha icio. No na maundu mau. Ndarigirwo tiriri. Ona tondu ringi tugaga maundu mangi ni njabari maundu macio mararingana uguo niki tondu ni mama. Do you think it's a coincidence? Hey, it's not a coincidence. It's not a coincidence. It's not a coincidence. It's not a coincidence. Handu hau he nondu. Hari undu. Na nikio njugaga listen to everybody. Ndiro ni aramakire tondu anjira guhoro wa riri. Andiko dashu ino iko ya ku discuss show weki. Ndo aranjira guhoro wa riri. Ati kirikaniro, we are not question the Bible. Ati kirikaniro ri ni kirikananitio horo wa astrology. Na kiare hiro ni andu aya a Vatican. No ugithi Vatican ni kugu telescope iria nene muno. They are very great astrologers. Cia kurora. Riu ukarigwa atiriri. No. Niki kiratuma omone ni hario ri iri na meaning. Yes. Na ewe ni telescope icio kwanja icio cia gwakiro ni ikostaga mabiro ni maigana madola. Tegiki koirorete kirima giki kia Mount Kenya. Imwe cia cio. No riu ri iyo mukerwo ni uru. No ni mararora. Gunikuo. Taitugira show-ini itu. Ona ithuĩ rĩ nĩ tũrĩ tuĩria maũndũ mangĩ tũtwĩrĩtie kana nĩ tũrĩ rehe show itũ ya rĩrĩ ya maũndũ marĩa na ithuĩ tũkĩũĩ tũtukani na mau ma karo tuone meku converge. Taru henako ngoretwo ngibuata. Why houses are square? Ciakagwo ci square. Nĩ go trap energy. Do you know squares trap energy? They trap energy. Yeah, that one I know. So we had to be trapped. Ũguo andũ arĩa atene maka nyũmba cia gĩthiũrũrĩ he ũngĩ marĩ naguo tũtarĩ. Alafu mugiko wakaga gĩthiũrũrĩ ikaratho na ina karima haria. Na getagwo rĩrĩ getagwo atia mũnyamu ũcio. He karitwa ka Gĩkũyũ nĩ ũrĩ mũratho wa mũthemba nĩ mũratho no rĩrĩtwa rĩa na atĩ mũwa Gĩbirũ hau niho aumagira. Jigua nĩ umaga in the body nĩ umaga agathie nĩ astro projectaga agathie na kiratha maũndũ maingĩ mũno agacoka atĩ agĩcoka mwĩrĩ wake agakora nĩ mũhiũ wakoragwo hiũhĩte te itagĩrĩrio maĩ. Imagine na history yo yothe iratũragwo gũkũ. It has been erased. We will never know. No nino njĩtĩki guo mũhiana na ũndũ wa rĩrĩ he kĩndũ kĩmwe njũĩ mũthũngũ ekaga. Mũthũngũ rĩ nĩgetha kũhĩngĩce rĩ na nĩgetha aiye ũndũ waku rĩ ambaga angĩũkorwo nĩ ũndũ waku wĩna ũũgĩ wa thĩinĩ angĩhũthĩra ambaga akaũtharia from your face ũkehererio agacoka agathia akaũthondeka tori wake Rota riu ngũrie ri kirikaniro ri ngikona maritwa ma githungu andu acio othe all these are English names ni maitwa ma githungu urenda kunjira view in the original scrolls nginya arutwa Jesu metagwo wa Johana na Bartholomew na andu ona ni kwari githungu Muyahudi ari na maritwa ma githungu ari ekiri uguo tondu ni onire ibuku riri rina uma na rina orathi wa ma no nigetha riu nie onap kirira giki na hote gwatha aya ene kiori no thire ndue kiundu giki kiari giakwa thie ndike Englishize ndikitwe ndike maritwa ma akire hetari giake ndikire hetari giakwa na maria ndirona matirani favorite jeherie nona maria ndirona ni marandathari ngeheria nikyo kuri mafuku meheri ona mundu witagwo wa Mwea wokire guku show cigana ona the real Jesus
The real Jesus. Jesus was there. Yes. But the real Jesus of Nazareth. Tuyo hujagi. Ama hujagi Tuyo tu hujagirio. They had to take the person, the gospel of the real Jesus. Yes. Go modify it. Yes. Then bring it. Own it like it is theirs. Original Jesus wako kuria Israel. Not Israel matwaraga ukristiano. Asha. Ti Israel ma spread ra ukristiano. Ora spread ni muthungu niki. Ati wao. Niki no koroti wao. One gutwarirwo matwarirwo. Nikuka moikire makioya. Mucoke mukio ni gituike ni kianyu. Exactly. Na ni kureherwo mwareheirwo. Ati muroimo kuria moima, mugoka mukaiga ati mo discover Mount Kenya. Ta gutari andu. Netoire ho. Neturaga hau. Netoire. Ni mo discover Thompson Falls. Tukwenda tukauma ugo tukathie Paris tukauga we have discovered. We have discovered the Eiffel Tower. Yes, River Thames. Thames, ni Thames kana Thames. Whatever. Tukaro rũĩ nĩ ithuĩ twa discover. Rwĩtagwo rũĩ wĩtagwo twa Gĩkũyũ. River Maina. Tũrĩtaga River Maina. Nama. Eno rina isansi rĩrarehwo nĩ tũraore. Aya. Tũraore agaranĩtie everything. Reke ngwĩre mũhĩa tondũ tũkwaria ũhoro wa Africa show ĩno. Ni maundu mangĩ makoretwo makĩario nĩ andũ gũkũ. Ona ithuĩ ene maundu mangĩ tũrehagĩra andũ gũkũ maugage nĩ njamba. Ni nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmaka. Ta rĩu he mũhunjia ũmwe ndereraga atĩrĩrĩ handũ hangĩ. Ngamwĩra inyuĩ. Nona kĩũndũ gĩkĩ ũguo mũkoragwo mũkuĩte injiri. Ũguo mũikaraga na mũtirenda kwĩrwo ma. Mũtirenda kũigua. Mandiramwĩra makwĩ hĩndĩ gũka. Inyuĩ mũkarĩra na rĩmwe mũhingĩte. Makũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ikinya. Ici kanitha cianyu mũrĩ cikoragwo tarĩ mũndũ ona ũmwe irĩ hinge. Andũ mohĩgĩte. Yes. To ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ Rũraya rĩ kanitha ciatirwo garage. Na irabu. Nacio nĩo matũrehire kanitha. No marehire. Mbona? Nĩkĩ rĩu maronire rĩu kwao itirĩ na bata. It's the awakening. Nĩ awakening ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Andũ nĩ matige gũthaka. Rĩu nĩ ihinda rĩa rĩrĩ mũhĩa rĩa kũmenya Ngai on a personal level. Yes. Ngai ũyũ wa mũingĩ. Ngai ũyũ communal. Ũyũ wa kũrũgarũga kanitha-inĩ twĩkaga atĩ. Na ti andũ tũrĩa matigathi kanitha mũrũre. Ti andũ tũrĩa matigathi kanitha. No twenda kũmera atĩrĩrĩ. Rũgarũga wĩna Ngai waku. Ũrĩa muoya-inĩ. Have a personal relationship. Hoyaga Ngai waku kamwĩra Ngai wakwa. We wandutire nda ya maitũ. We watũmire ndĩkie gĩthomo ona kwarĩ na thĩna. We wahonokirie hĩndĩ na ngĩgwa na ngari. Nona rĩu Ngai ũcio. Ũcio rĩu nĩwe ũngĩgũteithia. No ũyũ ũngĩ wakugaga kamaũndũ mekirwo kũndũ ũtoĩ rĩ. We ĩyo nĩ example. Uheagwo example yo nigetha nawe ri uthondeke undu waku uthondeke yani uri discover Ngai ucio tondu ari thiina waku ona kwendo ngi mendaga riri marenda ciama na moriru nikio maravurunguka all marenda kurathirwo ati ta njira muturire wakwa ukorwo hana ati ona kwendungata ciugaga kaigwa njira he mundu rahurire kungeria ati ta njira kana ni nguona visa ya guthii America riu marenda kurathirwo marenda kurathirwo na marenda kurathirwo kiria marenda kuigua nao nikio maratekirwo advantage. Yes, they can't seek God. You know, you have to seek God. Muya ni wenderaga atiriri wagirire gukorwo ugikura thiini wa kiugo no thiini wa horo wa Ngai ona ni tutige kwaria maundu maingi we uguo we uita muhiari karora karaifu gaku kuma hindi ya waciarirwo urore kuria waciarirwo urore uria ukurite uria ukite gutire Ngai ungi wakira ucio gutire uyu ngirurari horo wake ri ni uri uraigwa tukiari horo wake Ngai waku ni ucio ucio rumukite nake you reflect on your life uhotanire bara irio ruite ukahotana ucio niwe Ngai roagirire kuinaga horo wake. Oh wow. Aya ngi ni acio Ngai uyu ngi communal ni wacio ucio ru oneo moe uiro ucio kana wa makana wa mahe we tuika muira wa maundu maku maria Ngai agwikire irera Ngai waku. Oh yes, we mwene amen akure kiuga tondu Ngai augaga atiriri Kristo ri kana yani horo yo wa Ngai ri warehirwo nigetha tuhote gukura tugakinya gitagwo atia kiga yani kimo muigana wa Kristo muigana wa Kristo ri ni kuonania riu ene ukinyite kirathi riu ene uhote kugaya uthamaki wa Ngai uthamaki wa Ngai ndungigayo in this weakness ndungigayo in the ati uguo riu ukuaga ati Ngai akoragwo kanitha-ini Ngai akana ti kanitha turahura ati Ngai akoragwo nganangania we what about you
Ndwambe wiyende mundu. Aba wiyende. Ni ndwambe wiyende. Love yourself. Yes, love yourself. Love yourself first. No we discover we mwene. Ile kwirire he muthungu wari pen polo wako tene muno. Wanjiririe ati naco nĩ reke nguire. The greatest discovery ĩrĩa ũngĩka thĩinĩ wa life nĩ kwĩ discover we mwene. Andũ gũkũ they are mystery to themselves. They don't know themselves. They don't know. That is why nikio mũndũ ũcio nginya arorĩrĩria njĩra ĩndĩ hũya. Aracurio gĩthemba gĩkĩ. Ndathira. Nona. Njore gũgũikara. Mũndũ ũcio nĩ harĩ area yake atemũĩ. Hĩndĩ ĩyo anja ciothe cina Ngai. Hĩndĩ ĩyo anja ciake cina Ngai nĩ thĩinĩ wake. O Ngai ũyũ arorĩra. Nĩ thĩinĩ wake. Agathiĩ kũria anja kũrĩ andũ. Ta rĩu githĩ tũtirĩgĩte kwaria ũhoro wa rĩrĩ. Wa ũrĩa andũ mawepacaga roho mũtheru. Roho mũtheru nĩwe representative wa Ngai thĩinĩ waku. Rĩu wambe mũdiscover, wambe ũmenye aoparĩtaga atĩa, wambe ũmenye nĩkĩ kĩmũrakaragia harĩ we, ũmenye character yake nĩgetha ũmenye gũikara nake. Wamenya gũikara nake ona ndũtinda gũkĩũria andũ ciũria nyingĩ. Ũrĩthia ũgaturia maru ũkĩra Ngai harĩ ũndũ ũrahĩngĩca. Ndĩrenda ona iramenya handũ ha ũrĩa harathiĩ. Ngai agakũrehera maũndũ macio mothe. God is in you. He has all the answers. He has all the answers. Ĩromya mũthĩ gatĩtigwĩka cu. No wega anyway. No wega. Let us dive. Yes. Bũrũri-inĩ witũ. Kwĩna nyamũ Akenya mararia mũno. Ĩrĩkũ? Ntoĩkaga nĩ kĩrauni kana nĩ ciru kana nĩ whatever. Rĩu ĩyo. Kwatuĩka nĩ iroirwo. Ni magai andũ nĩ mekwenda mahoera bũrũri ũyũ. Nĩ tũronire news-inĩ magathĩti-inĩ na kĩ atĩ seal ya thirikari nĩ ĩrehutirio kũrĩa ĩkoragwo traditionally na he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo ĩ kũu na nĩ tũgũkĩarĩrĩria ĩratwarwo obici ya mũnene wa bũrũri. Ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ ndware. Nĩ ndibuataga mũno rĩmwe news. Nĩ ndware. It is not news. Imepelekwa. It is not news. Nĩratwarwo nĩkĩ? Wa mbere rĩ. Siri ya thirikari nĩkĩ na wĩra wayo nĩkĩ? Tatu elimisha. Siri ya thirikari rĩ. Ta rĩu taito ya mũgũnda rĩ. Nona kanyamũ karabona gatune hau. Karĩa gatune. Ko harĩa thĩ. Ĩyo nĩ seal. No ngĩrora ĩkoragwo ĩrĩ hihinye nĩ kĩndũ kĩhihinya. Nĩ kĩndũ stampaga. Nĩ kĩndũ kĩhihinyagwo ti gũstampa. Gũstampa nĩ kũhũrithio guo. Ĩra nĩ kĩndũ kĩigagĩrĩrwo gĩgacoka gĩkahinyĩrĩrio nginya gĩgatiga marks. Nginya gĩgatiga marks ciakĩo hau. Ĩyo ĩtagwo seal. Seal ya thirikari rĩ. Traditionally ĩkoragwo kana yagĩrĩire gũkorwo obici-inĩ ya mũnene wa watho. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Seal ĩyo rĩ nĩyo ĩvalidataga na ĩkalegitimize biacara ciothe cia thirikari na documents ciothe iria cia bata cia thirikari ilegitimizeagwo nĩ seal ĩyo. Ĩyo nĩyo ĩkĩragwo. Na seal ĩyo rĩ seal ĩyo nĩ representation ya andũ a Kenya. Seal ĩyo ĩrĩ na nginya an aspect of sovereignty in it. Yes. It has us in it. Exactly. Tondũ nĩ tũkomĩtaga maũndũ-inĩ. Ndikanona. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ĩigwo thĩinĩ wa obici ya mũnene wa watho nĩ tondũ mũnene wa watho nĩwe ũkoragwo arĩ official advisor to government. Through cabinet. Gũtirĩ cabinet meeting ĩngĩkwo atarĩho. Nĩkĩ maũndũ marĩa mothe mekũdiscusswo hau nĩ ma CS na president na mũnini wake arĩa me hau. Maũndũ macio nĩwe ũcokaga kũheana ũma wamo na ũharari wamo kĩwatho. Nona nĩwe ugaga atĩrĩrĩ ĩhĩ hau tũtingĩka ũguo tondũ watho ugĩte ona. Na to watho wa Kenya akoragwo arũgamĩte hau nginya ithenya-inĩ rĩa watho international. Tondũ rĩngĩ biacara ĩrĩa mũrenda kwarĩrĩria rĩ kana agreement ĩrĩa mũrarĩrĩria haha rĩ kana project ĩrĩa mũrarĩrĩria haha rĩ nĩ kũhusisha thirikari cia nanja na cina mawatho mao nao. Ũguo agreement ĩrĩa mũgeka rĩ o yao makame draft kũringana na watho wao tondũ they are also answerable to their own people. Nona. And then there is kĩndũ gĩtagwo international law. Yes. Mawatho mau manyu merĩ no nginya mathiĩ in tandem na international law. Tondũ in case mũngĩhĩtania arbitration mũgathiĩ kũrĩ international court. Oh yes. Ndikanona. Rĩu ĩkarora international law. Rĩu nĩkĩo nyamũ ĩyo yagĩrĩire gũkorwo kwa mũnene wa watho tondũ nĩwe wagĩrĩire ku advise thirikari maũndũ-inĩ marĩa ĩreka. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kĩwanja gĩathiaga rĩ
agreement icio ri cia cirwo na ikinya riu munene wa watho nigetha riri ikinya riu rimuheaga security na rikahe mundu ucio ungi wa thirikari iyo ingi kana ruhonge ru rungi international security ati inyuĩ ta bũrũri ri mũngĩenda kũrũga andũ acio muge ati mutiari private hari maundu macio mundu uria ndari hathara gathie no mukamuriha siro yo hau no mukamuriha siro yo hau no mukamuriha riu no gukorwo tukinyete handu ati riu it's the other way round munene wa watho ni ubatie advice thirikari riu yakioya ti wera ke advice munene wa watho according to me the observation yakwa ni atiriri kiria kiho face value iria iho ni atiriri kwehutia kindu kiu kuu ri ni kuga atiriri nao maundu-ini maria murenda gwika ri you want to bypass the law yes ni murenda ku bypass ciuria na kiria na watch ya watho scrutiny ya watho tondu riu kuria mwatwara kindu giki ri oficio iri above the law tondu yatwarwo kwa the final office na weri holder wa oficio ri nona riu ndukamwone we wone ofici tondu niwe muhete hinya iri above the law we uguo ni kuga atia biashara riu ire huragwo ni andu aya ri to them they are above the law uguo ni kuga atia ni hari undu ndirarora na njira ingi hari nyamu ino iretwo riri nyamu ino etagwo PPP public participation public partnership program whatever oh yeah ino ya riri ya mugathie tariu uguo kiwanja kirathiaga mugathie mukagira developer naku mugoka mukamune installation ya thirikari ada PPP ati developer ngeke atia ni kuratuika atiriri ateti aria twina utondu thuiria nene riu cia bururi uyu witu muhia ni ateti kiugo muteti ateti atwina ori marathie makagira mundu we ni face tu ni face no neo mareka kiundu giki neo maraka no tondu riu ni mwahitukirie watho ati ni kuri nyamu tayo PPP riu mundu ni aguthie na ku agire mundu agire ta mucaina oke amurehe guku moke mwendie kindu nona na gutuike ati riu ni partnership ya China no ti China niwe na group of wala mariaga nao na riu ona mungikaruga kiundu giki mutikamaruga no mukamariha ni undu wa sirio riko sirio yo ndo sirio no mutawalipa what could possibly go wrong rumena sirio ni atia ni maundu tamariko mangiki magutuhinyeria riu ithui ona fundi Kenyans ni guthie ona Kenya gikendio tha ici it can be sold as long as they have yes na gutire mundu ukoria kiuria gutire mundu ukauga endirio mwiku tondu kuri eri ku ni above the law gutire mundu ungi question wa office yo uria kurekwo ku na nikio na president anyitagwo ari in office ndanganyitwo ni ahetwo coverage he's protected ona ni ahetwo immunity ni office yo riu no ukore kuri hindi gakinya andu acio matari ku office muigue maundu mutari moigwa mugwethe gai yes ndani gairo tuiguira tha nona ni twendete bururi riu ndenda kuga atiriri angikorwo ni turi ateti mamakagio ni bururi wa ni kuturi atongoria mamakagio ni bururi witu ri makirari ni tukumenya nao mari hamwe yes meki moja na maundu maria marekwo ri tariu ri no utetere kindu ta kiu ona mugiona watho turacenjirie muracenjirie hau ungefatie gutetera muracenjirie hau fatie gutetera kuri maundu matagirire gwikwo gutari na public participation we kuri maundu matagirire gwikwo wajikwa toretio haha ni mukuona hagirire to tariu kone inyu murora ni mugirete kiri kinya ruthie ku tutigitekera amge kubali yes no ri mundu ni agukaruga hura wa fifi hau we ehe anga tulifanya that is wrong uce bururi utu ni kuona gathina tondu riu ri taru Wanjiku ri twaragia na twaragia horo wake ri Wanjiku ru hakiri ni ciake Wanjiku aingire Wanjiku igiru marahuro o ndeto cia Gachagua na cia one term no maundu tamacio maciri ni marahanika na mareko maundu macio no Wanjiku ndenda kumenya mekagwo silently ona ni ngai utumaga macoke kumira somehow no mariumira na tariu ni uraigwa ni marari horo wa social media niki tondu mundu reko ndu tari mwega ri ndendaga gukorwo ati kwina andu mena freedoms cia kwaria ndendaga riu arekwo tuike maundu make inyuo kuria mugekora ni hanyu
ngai aro makania na aro makoma na ngai aro rehe change bururi uyu yes na mangikabanga gutwika uru ngai angiro moraga mbere na gatuonagira mbere of course ati uo ati tumakite bururi ni witu na no waciana citu nego dikanona and if we do not stand for it now yes who will stand for it who will do it no akena murata guni arekererio uriko body this kana ataona guku kiria Mwangi ni suruhu Mwangi ona akianga ndarenga mwaki ona suruhu ndarenga mwaki ona suruhu ndarenga na heka undu kararagio guku na maundu maragio andu monage tari itheru kaundu gaka gakwirwo ati revival ekaima Kenya ri ithiita tauni kuri andu makoragwo meso myopic allow me to call them that because that is myopism mako mageciria atiriri ati revival no iragwo ekauma Kenya ri ati ni makrusade makanjia gwikwo riu weri the real meaning of revival revival ni kuga atia maitho-ini ma Ngai tareke ndimbarorere oro riu itarora revival ti crusade todo bari ahitandire muno revival an improvement in the condition strength or fortunes of someone or something meaning igenerere an instance of something becoming popular active or important again this thing was important yes but now it's becoming there came a time it went again down yes ikiambeke hantera ariganira ni gucokia revival nita gucokia undu wariganire kana undu wathirite yes riu ngona ngwire atiriri revival ti crusade asha na ndo mandika crusade ati we will have a great revival no saying that ahunjia ingiri ugu nugo marera andu ao revival ile roka ni crusade makwanjia gwikwo ni kiugo anga ki revival ne andu me kumenya the real meaning of things that they have always mistaken thini wa maica mao ukoretwo kiona undu uyu na kiundu giki no undu ucio tiguo minaga yes riu revival ni kuga atiriri you start seeing that thing in its naturality nona ukwanjia riu kuona maundu na naturality uria matari tucoke maundu-ini mau makoretwo makiugwo he andu guthia gututwara twaingira revival na unda wa gukorwo twirite ni ukuma gukorwo ukirwa atiriri Kenya ri ni gutwika ga springboard of revival riu hau neho ngukaga atiriri andu aingiri na hunjia aingiri marera andu atiriri atiriu ni tukwanjia riu kuhunjia makrusade manene you see nona no andora marahunjia makrusade ri they are the same people who have fallen to this level what do you think what kind of change Kenya begoro dumwe hey ndakwirire ngikwira bururi no umire moko matete o 2018 riu ni ngwenda gukwira sorrowfully bururi ni ugucoka ume moko-ini mahunjia ni kuma yes ni ukuma na bururi ni uguka moko-ini ma roho wa Ngai na nikio raigua ngikwira atiriri andu ni mambiririe kwiyetha na undu wa roho ucio ndekerirwo thiini wakwa ni Ngai ri nikiekaga I want to know him iyo ni revival tatucokia kaundu ni kauga kwetwo gakiugo itanariganirwo Kenya ni gutwika revival anga ni gwika atia anga andu mariumaga guku magathie mabururi ndurona undu ucio gikika ukiambitie ndurona ya Kenya mathio Uganda ithia Kenya mambire magithio Uganda akarwa riu marari Tanzania no taru ngithiuria mundu riu myopic sorry forgive me for that agukwira atiriri atandu cio matiramenyera mareka andu acio mari roho-ini wa revival na ona ko marauma Kenya na ti ati Kenya kwao ni kwega no ni marona ni kuri kindu gikiritwo thiini wao gia guthie ku liberate mabururi na no ko matio yo nao uria mareka they don't know tondu ni roho wa Ngai rauta wira ukaingira andu mugeciria ati anga no majenzi taru no na jenzi ako ni kuri andu maikuhuthirwo ni Ngai ni jenzi ako ni kuri andu maikuhuthirwo ni Ngai tondu andu acio nio makuite igiko giothe kia oppression dikanona na nikio wonaga matiendaga gukunikirio handu matiendete mendaga gukorwo mari free souls the free souls na ndukauge ati ni demonic free soul we ori iyo niyo freedom ira Ngai arenda andu magie nayo bora ikorwo godly iko godly iko ni uramenya this is wrong this is right ruhoro wakiria diplomatic
not diplomatic per se. Au na hatire. You know what, Kenya na Tanzania urona ni Kenya yaji guthie mabũrũri ni araugire ni mutumia ucio augire ni akudeport Kenyans. Suluhu riu onake deport Kenyans ri ni undu uriku munene arona tangi achieve na go deport Kenyans matire itheru taru Kenyans riu ona mange ke deport Kenyans ni maroete mitambo ya borithi cia Tanzania na marauga president ni mukuo maroya ya tero ya Tanzania maroya kia marukia president kirastini magara ivu ate ni atutigite afuna tofisa turia mekira president witu ithanduku horeire hau Samia ni kaune ndirakoni ni ekiritwo ngoda kuria tiri muhe ni hinya uriku uyu wina Kenyans andu matoi bururi wa Tanzania uranaga atia digitalize makauma guku kana ko marake hakiro guku mathie makahaki honge cia thirikari ene kiu niki something that you can't explain you cannot even explain ona riu iyo egitwo riu ki ure mundu ekuya bare to their own hands akahaki mitambo imagine na mukanjia gwikira maundu manyu uria mwikaga guku imagine gwenda kuga atiriri in as much as andu acio maraekwo maundu macio Tanzania na Uganda no makorwo na maoni mao maria mangiona Kenyans ri no gwenda gukwira muhia believe you me ni kuri undu munene muno urekeka bururi-ini uyu and people don't notice andu marona tari two pieces of news anga Boniface Mwangi akanyamanyitirwo ngaku anga Martha Karua anga maguthiite guthikiriria Ciranga wao yani ithuiri ni tuhetwo murigo maundu macio maronania atiriri he undu Ngai ekirite thiini witu wa kuribarate mabũrũri maria mangi wa kuribarate mabũrũri ndikanirona na nyambe nguhe history imwe ni Kenya no kuo kwaruirwo wiathi na njira ya style ya mau Kenya yes utiare kundu kungi kiria freedom fighters akukungiri matiahuthagira style cia mau aingiao matiari violent maruaga hapa kwa hapa mau ni kuonana kimwanaume bara yes ni tukahithukira gacagi ga post kanyu tukakagarara na inyu mugoka na ndege mukarekia bomu mutitu mukoraga andu mugathie mukoya andu gicagi mugithamagia mateso mau kaundu kau ni gatumire thi igie na revolution nene muno ya uhoro-ini wa freedom fighting yes na kaundu kau thakame kana roho cio wari kuo hindi iyo ni niguo ndirona ukiri okuo ciana ici katuciaritwo nia nuona inyuiri riu generation yaku ri andu ara mari mutitu ri ni your great grandfather ni great grandfather riu ni my grandfather no wari thamirio nio mahuragwo na indo cia micinga nio iguaga ng'ania ni ari rithathi kuguru riu ari njitaga aguka wanyu riu ri maitu na baba ri marererwo riu hindi yo ya emergency nio mari twana tunini nuona no riu nuona thakame ya tonya thiini wa aciari aitu ya tonya kuri ithue totari maundu macio twaragia ri tugaci ati no mario ni mundu wothe matiragio ni mundu wothe hena roho wa liberation we thiini waku yes na hena guturwo ni bururi waku ukianangwo ni andu kana andu magitekirwo advantage even in religion you feel bad unasikia vibaya ukaigua au tondu we ni wendete ki freedom you love freedom niki wendete freedom tondu ni kuri mundu wira inejine yaku waitire thakame yake waitire nona na wari thiini wake uguo nawe ni waitire thakame indirectly uguo ni waguririo thamaki uriku ni wagurire freedom ino uguo mundu ndangiuka gukwihandirira hau akwire anga ciathire ikuruka atikire horo ariri tugathi kuriki athia kiumagiririo augire atiriri athia kiumagiririo ona no wega no guo ngi itondu riri ni mugithaitha mundu na niguo akimureheire ino ngingo amugire ngingo amugire for our country ngoda turore horo ariri ni gukwetwo ukinyitano actually tugithi kurikia kwina atongoria we maratuika intimidated ndikuga intimidated per se to ndikioi mahitia mao that is intimidation no ni makoretwo makinyitwo na rege gwatuika ni mekunyitwo what is really going on tari utanatembea arori okay tareke gurie kiuria kimwe tutanaingira horo-ini ucio
Nĩ governor aigana amwe na wa thirikari ugĩte manyitĩtwo nĩ corruption. Niguĩte. Niguĩte. Amwe no ũngĩ wa opposition nĩ aigana. Especially arĩa mara support. Gũtirakĩrĩ na wa Matangi na Kang'ata. Na mũndũ gwĩtwo Tembea ti ũrakĩhingire. Tembea ndakĩrĩ wa gatatũ. Nĩ ũrahingire. Mwena ũrĩa wa thirikari gũtirĩ magavana aici. Mekuo. Mekĩte maũndũ. Kenya gũtirĩ mũndũ atĩ igana. Atongoria especially. Ngũnda ũkwĩra atĩrĩrĩ. Let's come to horo wa Natembea. Wa Matangi nĩ twarĩtie. Na Tembea rĩ. Niĩ ndikwenda kuga ndekĩte ũru. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ. Akorwo magavana mangĩnyitĩrwo gwĩka ũru rĩ. Gũtirĩ ũtekĩte. Magĩrĩ manyitwo othe. Manyitwo othe. Wote. No kesi ĩno yake rĩ. It is direct intimidation. Na nĩkĩo wonire raia yaku yarehe thĩna mũno. Why him? Why him? Tondũ. Ta rĩu niĩ ngĩrora ta Maina rĩ. A very long shot. Ndĩrona atĩrĩrĩ. He kĩndũ kĩrarũo nakĩo. Nĩ establishment ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tondũ wa gũkorwo nĩ marona mena guoya mũingĩ mũno na nĩ maramenya biũ they don't stand a chance. Kũngĩahutio influence yao na ũkora ũrĩa wothe mekaga kana mangĩka gĩthurano-inĩ rĩ. They don't stand any chance. Na ndĩroiga ũguo itegwĩtigana na itekũmaka. Rĩu rĩ nĩ ndĩrona a very long shot ya atĩrĩrĩ. Kuma kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua. Nĩ gũkoretwo kwĩna taharuki nene mũno thirikari-inĩ. Na nĩ ndarigirwo mũno atĩrĩrĩ. Angĩkorwo Gachagua nĩ akoragwo arĩ inconsequential ũguo andũ amendaga gũthondeka rĩ. Why are they so much concerned nake? Nginya kũndũ marakĩenda gũkĩmũraga. Tondũ nĩ aragĩkamire out nginya ũrĩa kũrabangĩtwo ũrĩa arendaga nginya biological whatever na kĩkĩ brain dead. Akĩkorwo mũndũ ũcio nĩ inconsequential rĩ na matiramwĩtigĩra rĩ na nĩ moĩ no mawini gĩthurano ũguo mehũraga ithũri icio ciao rĩ. Why are they so much concerned with what he is doing? Makorwo matigane nake. Nĩkĩ maratindanĩra nake nĩkĩ? Matimwe freedom weke auge ũrĩa kwenda kuga eke ũrĩa kwenda gwĩka. Otarĩ ure rĩu githĩ ndaretirwo nĩ metagwo NCIC yanga nĩ ũndũ ũguo augire anga 27. Hena tũmĩaria rĩ. We ndũiguire Sudi akiuga atĩ anga kura ciao cingĩkaga kũigana. Augire atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra atĩ mũndũ othiĩ tamu ĩmwe no gũtirĩ kũigua kwoguo. Atĩ ona 2027 kura cingĩkaga kũigana nĩ makamanufacture kura. Mũndũ ũcio nĩ etirwo kũu. Nĩ anyitirwo nĩ mũndũ. Akĩrĩ right man wa mũnene ũgĩtwo atĩ. Nĩ anyitirwo. Anyitirwo. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ. In as much as no tũrũgame na tũkorwo ndũ no kũrĩ andũ angĩ akĩgu marũgamaga ũkaiguĩka ta ũratetera thirikari no nĩ tũrona biũ nĩ tũĩ nĩ ndayaku ũratetera nĩ ũyũ ndũ nĩ wrong na nĩ wĩndũ agĩrĩire kuoya mũrũgamo ũcio no tondũ nĩ ndari ũrĩ hau tondũ wa ndari where you don't care about your children kũrĩa magaikara kana ũrĩa makahana rĩ we wĩciragia kiugo mathũkũmagĩra atĩ nĩkĩo gĩkamateithia rĩ rĩu no ũtetere andũ arĩa matarĩo na no victimize andũ arĩa matarĩo no nĩ ũramenya deep inside you na nginya Saitani nĩ oĩ na Ngai ũrĩa ũhoyaga akorwo wa Ngai nĩ oĩ you are lying. Ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtetera andũ arĩa matagĩrĩire gũteterwo tondũ angĩkorwo mũndũ Gachagua nĩ agwĩtwo rĩ ona ũcio ugĩte ũguo nĩ etwo. Yes nĩ etwo nĩgetha tuone atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na level ground no anyita rĩu rĩ kuma kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua kĩrugũrio rĩ nĩ gũkoretwo na taharuki mũno na believe you me no na nginya kũnyitwo kwa Natembea niĩ ta Maina ngĩkuona nĩ ndĩrona na harĩa mbere nĩ kũrĩ na guoya mũnene mũno ũretigĩrwo kĩrĩma gĩtikamanji na andũ a Western. Na nĩwe powerhouse wa Western thaa ici na mũndũ ũcio menye rĩu nĩ astirĩte the show. Rĩu ũcio nĩwe Gachagua wako ũrĩa ndikanarona na rĩu Gachagua nĩ arugũria kĩama na rĩu kĩrĩa face ĩrĩa rĩu kĩama kĩrĩ rĩ thima mweri 29 rĩu nĩ gĩkarugũrio official rĩrĩ face ĩrĩa kĩama kĩrĩ rĩ rĩu nĩ gũthondeka coalition kunyitana rĩu na andũ arĩa angĩ rĩu mũndũ ũyũ no nginya ambe a intimidatewo agĩe na gĩcira kĩmwĩkĩre guoya tondũ nĩ guoya arekĩrwo nĩgetha aya maramwĩka ũguo tondũ he kĩrĩa maretha political this is political he kĩrĩa maretha political rĩ macoke mamũkore baadaye mamwĩre rĩu rĩ ona ciĩ tũngĩkwehereria tigana na mũndũ ũyũ nona kĩrĩa mararigĩrĩria nĩ andũ a Western
kunyitana matikana korwo me kindu kimwe na andu akirima andu akirima tondu andu akirima oguo acio ne monanirie ithuo na mungituhe ona mungituciriria mitura matatu-ini tukiriaga guku we don't want twarega riu ithuo na gutindanirwo na ithuo no twage gutindanirwo uguo kareni ni karia ga kunyitana ni kandu aria matikanyitane na wa munyoro tondu mundu rero ni twikite power house ku na uria uga ni watho ku nona riu manginyira nake ungi urauga riu no menye kundu andu aria mekura nyingi muno eingi wesa ni mekura nyingi muno eingi nona haya uthio na guku Nyanza Raila ni akirire utiramenya kana yake nake ni ndi uria kiro ni akirire ndi uria kiro Raila akorwo no rigo ni horo wake ri Raila ni muteti mwe muno na andu no mamenera Raila tondu wa hihi maundu mari ekite agakirukirwa agakiki agane atekagira advantage agetagirira agaki no in this case Raila ra play card ciake very safe mjanja tondu kwi maundu nginya Raila ararora haria mbere akona he maundu mekikire history-ini ya Kenya na ni magecokera hindi na kuria tuthiete na ni ndirenda mundu akangweta iya thimukegu maundu tamare ona mitiinite maundu tamare mari ku tu 2728 arakiona na ni mwanjia kuhitania na the West na niyo yamwikirire nona we urenda gucio no coke ukiaruge nyungu-ini yone ino yerekeire kuhurwo mwaki haha ucoke uruge hau wanjie kurugaruga nikio arera andu ake taikarai mukiraga taikarai mukiaragiria andu mukimeraga ithu tutire ku we Sifuna taikara ukiugaga we ona broad based ndumiwe Raila is playing safe ni arahuthira hake wega politics ya Kenya irenda uge no ko heno ngituria ciragia ni uge kumbe ni gakuni oro ugu uriko wana guku wa tiko mugwete tutigane nake tondu atwera andu megutumena tuhu wa guku gwitu aza we mwanake wena muthuri wena haha kora tuikane wa facilitate ile mienderia ya bengi fulani iratuika bengi onira bengi on oici tigana ndeto ciake mundu na kironda ndahetaga nguo tungithira tukira andu ri mundu na kironda ri na ni kiranunga ri ndahetaga nguo icio reke tutigirie tukuga ni guthaka safe tutigirie njau no icio njau anyway politics iria igecenjagia riu no ukore hiuhite muno muthi ucio ningi ukore ona wale kuhorerire ningi methi you never know riu ri ni ndirona ta reke turikiria hawe na ona ni ndakena umuthi twathi wega muno mwire twathi atia ni mukwenda tukage live tugikara ha mathaa meri tukamuhe uhoro gaturia ciuria na mugaturia ciuria ndo ithu tutikire guoya na ni tutire guoya ciuria tukuhota gucokia na tukiura tugucicokia upgrade we can upgrade we will upgrade tuthondekage show na ithu tukamihe mathaa maria turamenya andu meguko online me online yes we can do akoni utuku 8 pm ama 9:30 hau 9:30 kuthio gukinya thaa 4:30 by the way ona taru andu majure mathaa maria riu ungimanyita wega matari na maundu maingi riu no mwikire show kuma ku thaa 3:00 guthio guo ni tugubanga by the way we can make it happen we can even the studio no kuga tugaga by the way tuko and it is here it's here so we just manifest na ge maundu no kahora onora jerizi atiririsho ingi turai nayo it starts here yes it starts in the mind yes then you see it gaiona wina kindu urenda gwika ri yes agakuhe material cia gwika akakuhe material cia gwika na agaku encourage exactly encouragement yuma kuri andu ni agatuma no no wambere encouragement yambia kuma kuri tondu ndeciritie ona nyambite kugura tuindo tumwe twa live no hari itarikiririe kugura ukaje kuona riri there are people God has put around you to encourage you to do that tondu yo ni call ungigaterera ngai arugame haha kwariria kwire muhia ni ngai na riu ndakwira wikiona you wait till kingdom come ahuthagira andui ngai ahuthagira andu na ni ahuthagira nginya meciria maku na nikio igwa gukirwa atiriri geragia guiga meciria maku me matheru ndacio ya ukoragwo wina matuhu na maundu ndati karwa ciitaga negative vibrations bas riu unaona negative vibrations positive o attractaga o shaitani vibrate positively vibrate positively ukakira ukona atiriri imani ingigekora hindi mwe ngai ahuthirite bururi wothe ngaumania nona i ngai atuka kagera hari ni ngeka kiundu mabururi ukagira nginya ugathakara biu ngai ahuthirire muthuri wetagwo ngania exactly
no now this kind of thoughts Yes. he kindu ya attractaga He kindu ya attractaga kuma kuri Ngai You attract what you think. bas What you think. igagwaka Exactly. nawe ungikorwo wi andu ara moe kugestate wega igukomera itumbĩ rĩkagĩa na ũrugarĩ wega nĩ rĩgũtũrĩka na nĩ ũgũthiĩ na mbere eroreri niĩ njĩtagwo Nation Maina na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩkũmwĩrĩte ona itananjia no tondũ gũticenjetie rĩ reke ndĩmũririkanie ĩkĩra hihinya *811*29# ũgĩe na rũgambi rwa andũ gomokai thimũ-inĩ yaku. Yes. Na nĩ ũgũkorwo wĩkĩte wega mũno na Ngai akũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 832223. Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũgũcemania Ngai akwende na mũtũhoyagĩre mũno. Mũgatũhoyagĩra Ngai atũmenyagĩrĩre na araika ake magatũrĩithia tondũ kũndũ gũkũ caitani arathiĩ ũrĩa ekwenda. No nĩ mũhote piu. Ahotirwo ona atananjia. Ona atananjia. Arĩ mũhote. Nĩguo. Wow, ni na imiro ni ndimwendete mũno. Nijitagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Thank you so much for always supporting mitambo itu, gutwiroragĩra, gututhikĩrĩria, gutusubscribera na channel membership aria tukoretwo tukijoin. Thank you so much na tugithie na mbere kujoini ona aria matajoinite. Tumwendete mũno ke tukurehagira tabarĩra o muthenya cia gũkũ-educate, gũkũhingũra maitho na gũtũma ũkuhanĩrĩria na Ngai owe mũtũmbi witũ. Tucemanie muthenya wa rũciũ mathaa otamaya. Have a good night na maundu maku marothie na mbere kwagĩrĩra ukiumagara na ũgĩcoka. Ndimwendete mũno, tuonane rũciũ. Bye.